Real TBT. Huroka hauna to gushokereria na rwimbo ru. Shokereria na koina nito koina muno makeria ona ndiraiga wewe mwihokeku Ngai ona riu magegania maya ni matugegagia Ngai wari Rachel Njeri na niwe njorua itu ya kothi muthenya wa umuthi tukwanjitie na TBT tondu muthenya wa umuthi ni muthenya wa Thursday koguo tuguthikiriria na tukoinirwo TBT na twarie na njorua ya kothi na nwakigwo ni atumia katuyainite miakeo na Rachel Njeri niwe njorua itu ya kothi Rachel Njeri akoragwo kuria UK ni agutukorwo akigana na ithui rugano rwake na agigakinya hau ari agakorwo riu aikarire riu giti gia gukorwo ni njorua ya kothi agereire rugano ruhiana atia koguo ndugathenge mitambo-ini ni ngatho muno na turi live on Kameme FM official fan page on Facebook na tugagitag ginya page ya Rachel Njeri ni jetagwo Baby Top ina kia original mitambo-ini Reco itu yo naona muri mone wa gwitikirire Ngai Ngai ta makarora ni wa gwitikirire Reco mani mwathani na githitiguo no nawe ukihana tari ukuikara ithitiguo tuikara diaspora ya riri ya DSM ukiri muthaka muno tugacokeria Ngai ngatho amen ona wewe mwega muno uhoro waku ni mwega biu uri okuona thayo ndio kuona thayo na Ngai ni akumenyereire wega muno ugathie mathabari ugatwikania mugatwikania na ugatwikania ngongo no gakorwo wi mwega muno wow ni umenyereri wa Ngai ithitiguo ndirenda ugeithie muthikiriria nigetha tugane nawe rugano rwaku muthenya umuthi muthikiriria wa Kameme FM ni ndakugeithia rucini ruru na ni wega ni tondu wa gukorwo mitambo-ini
ndukae kuhoria thi na mbere na gututhikiriria Eni. yes Nigetha tuigue atiriri mutumia we hau na mundu we hau uraigua riu nie in fact kire gituma ngoro ndi na njorua ni tondu hari mundu uroiga riu macio na niguo mathekire na niguo ni manjiguire uru riu ni ngeragia gugathuka tita kurogwo reke thi kwaragurire kenje ke ukaigua andu ni maundu mageragira na maundu maritu na rugano rwaku tiruo rugano rwako na tiruo rwa kihenjo na tiruo rwa ucio ngi koguo ugagikorwo ukimenya inda riaku Ngai ni aguka na ndahiuhaga na ndaceragirwo koguo nikio tukoragwo na njorua ya kothi ndegwenda gukwanjiriria na kwa mbere gukunyita ugeni karibu sana gwa Kameme na gwitikira guka nigetha tukorwo tukigana nawe rugano rwaku twambe tuigua atiriri reco itu ri reco itu umite ku na ciariirwo ku ni nyumite Karuri Banana haiya we wa Kiambu gwitu no haha ni kwe ndaciarirwo gukwira we muchone to maitho mundu mucanuku uciarirwo ha Karuri ni njiarirwo Karuri Banana ni akeo ndagiciarirwo ni baba itu na mami witu gwitwo John Mwaniki na Grace Wangari magacoka makagura kiea ndenderu koguo gatha tugathama ndirio primary tugathi ndenderu tukwamba riu tombe tuingire nathari guku Banana nathari ndathoma Kamunyongo coka ukiingira riu primary oku ngicoka ngiingira Thimbigua primary Thimbigua riu tutiagicoka twathama ngirikia riu tugithie ndenderu magithie ndenderu twathi ndenderu ri riu guku muthe arakiri na kibeti muthuri wa miaka yo akigura broti ndorona ni mundu top muno koguo guhoro wa mahe kuingatwo na maundu matiganite macio hindi yoca ngithie kuria Ngong Masai Ngong Masai wathire thukuru iriku Masai Girls Masai High School ndio yari high school yari mixed koguo ni wahitukite ni ndahitukite mundu mugi koguo ni uguthoma wega ni nguthoma wega na hindi yo muciaritwo muciana cigana tuciaritwo turi 5 ni muthiete wega muthe nake ni ndereva riu akagiginya na mwena wa steering nake mama kuria biashara wow magiturera wega tuciaritwo turi iritu ana na kimwana kimwe na ugikirikia ukiingira Masai High School ngiingira Masai High School yes uguthoma wega hatire na ma problem gutingikiaga gutuma thina turi ko for example turia twagikoragwo kuo hindi yo no twari okay yes taru no onaga ringi mucii ringi ni mwina TV mutire TV kana ringi mwina iria ya mwagiagwo ni luxury maundu maya mairatu na kurarira macioca ithu tutiararagira aciari tu ni mageragia muno although mbere yo ri no gwakire ona tumathina twa kawaida no nuonaga riu ona mathina maria mekuo ri to inyuinyuika it was okay mutire TV ni okay ni maundu maria okay ni luxury ti maundu ma merimu na whatever tugithie cukuru ringi tutire iratu tugithi primary ni maundu maria okay na ne okay hindi yo koguo ni wakirikirie Masai High School wega ni ndarikirio wega na kuma ku ukuhetuka kuma ku ngikihituka owe tuthi wega Ega tondu ni njui ni gucoka urute wira uria wi muhonoku tutikahenania tondu ndirona era-ini turakiria mwangi wahituka ni ukuriki kuni kuria no naigua ona ioroji githomo akirikia akihituka guki mundu ta kwa hitukite turenda yari life akenjuge ndiakihitukite wega uguo no ndiakiri mukigu riu kirikia aria form 4 ukenjo ndakienda kuigua ndakienda kuigua kuhetuka muno riu kuma hau ngigikara muikarire uria tuiritu tukikaraga ugathi ugetha tumawira tutuka-ini turenda kuigua tutirenda tumawira riu turenda kuigua rugano ungiandika ibuku ndungiuga tumawira no nginya uge wekire atia warikia form 4 riu ri ndarikia form 4 ni ndathia tutuka-ini gwetha tumawira na ngiandikwo ni ndambire ngiruta wira wa merchandising wa kugathiria tuindo turaibena supermarket uguo twathia turire tugakurufu ana kugwitu tugathi tugetha wira mawira ma na kundenderu na kundenderu ngandikwo kwendia nguo tutuka-ini uguo no na nduguikara muno gacoka ningi ukona hangi tondu na marihiti mega ngithi uguo ngiandikwo wira music store ya mundu wetagwo Kanyotu riu hau niho ndanyitire raini ya kuina tareke tuthi wega riu warikia ri ona ndwecirie uhoro wa guthie na mbere na githomo
Muthe akiuga no okay. Ndaingirite we ka college hari oguo Temple College na hau to ndendete wira wa typing muno riu ni ndambite guthie no ndiaikarire arabu hindi yo ri aciari a hindi yo titariu mutiatindikagwo hindi yo ri kwanza muciari arakwira wike undu uria we endete ti uria we wendete ni ndathuire gutuma muno tondu kuu gwitu ri mwiritu wa wira angiandikirwo wira arute wega atwaragwo gutuma riu ni ndiendete wira wa gutuma na niguo mami wanyu endaga ti mami ni baba wendete na gitumi kire kiratuma eke uguo ri tondu na hau haitu he mutumia watumaga nguo na nionekaga ta ikarite wega riu akanjira ati arenda thigatume ni ndatwarirwo hanini no ndatuma ngiriraga to ndiendete ti undu uria wari thiini wakwa riu muturire ugigithii uguo na Ngai agikindeithia we nginya gikinyita raini ya kuina riu we ugituma hanini ukiingira college ugiprint hanini ukendia merchandise ukendia hanini kama merchandise ona no ndathiite kwa Nation newspaper kwendia space wira wa sales ni ndagera ngitie tundu tuingi ni wagerangagia we ndoikaraga thi we ni waumagira wone kana wone ndiendetikira riu niguo wathire ugiingira kwa Kanyotu riu ngiingira kwa Kanyotu na gwa Kanyotu ri ni ndainaga muno na ni we kanitha nginya ndi cukuru ni ndainaga muno ni ndaonana na mundu gwitu kanitha twathiaga mwari na connection na producer wa Joy Bringers kuguo ni ndathire Joy Bringers kuina hindi yo riu ndiraina turwimbo twa githungu ngathie ngakirehwo Joy Bringers rucini riu ucio niwe ndora riu producer niwe ndoririe uhoro wa wira ngimwira na ni ndiretha wira akinjethera kwa mundu wetagwo Kanyotu studio Sawa Sound niho riu ndathire ngiandikwo wira na riu wandikwo riu ukianjia kuina kana no wira warutaga no ari ni wira ndarutaga no igua oini urio thiini wakwa na riu hau ni ndanjia nginya kumenyana na ini na riu wira uyu uranduta wa kwendia CD ni kwendia CD gatuka-ini gatuka kau kariko haria Shaikarume Road guko Nairobi koguo ukoretwo wi area ya Kiambu Nairobi no umenye ndirainũka mucii na ũrainũka mucii koguo tũbeca nĩ twaku tũbeca nĩ twakwa rĩu ũkĩanji kũmenyana na rĩu nĩwamenya nĩ ndĩrakĩhota kwĩgũrĩra tũmaguta ngagĩthondekwo gacuĩrĩ wega na nĩ tũrahunjĩrie ũhoro wa mũirĩtu gwĩthondeka wega no gwĩthondeka wega haha no anga gũkĩonera baba wanyu mzee baba itu rari uhoro wa baba itu rä ngu atumia rä u thainyu må tanaga mbamba må ciä rä u ä kä onerega gå kå ria na gä tä o na dadi cindi nä ha å rethondeka ndecirä aya nä o gå kä onera boyfriend kana gå gå thiä atä a boyfriend nä ngå muona na harä a nduka-inä rä u ningä nä ndauma nduka-inä ngai nä ndauma nduka-inä nä gå butwo acona ti kubutwo no maundu matiganite ngiuma riu ngiamba ngikara mucii no ni ndirenda wira uyu to ni ndiraigua ni njui kuina na ni ndiraina na ni nyandikite nyimbo ni wandikite ni ndandikite nyimbo na riu hindi yo ri ni ndiragithie tutuka-ini uguo gugietha producer na haria tugucoka tuonanire na mundu uyu ni ainite mbere yakwa no tugukionanira o kigoco-ini ni uguthi kigoco o kigoco-ini ndo riu hindi yo me youth hindi yo reke ngwire uhoro wa Ngai ni wekirirwo muno muno titariu tamenya ni turagithie youth ni turathie ciungano-ini cia kanitha riu uyu undu-ini icio ri toho kugicemania na njamba riu ndagikora ikihura ngita ndungirica riu njamba twakihana ta tugukiarangi uguo no riu we ndwanjĩti kuina ndianjĩtie kuina we niwe wainĩte mbere ainĩte nyĩmbo irĩkũ hihi muthoni no gĩtũhutĩrie rũmwe tũhutĩrie rũmwe rwĩmbo tũtikũria rĩtũ tũrorie rwĩmbo Kenjo nĩ rwĩmbo tondũ ndĩrona tũramenya Kenjo nĩ ekũ Harmonize nĩ etũkũ Harmonize ona nĩ ngũkĩina ĩni rwĩmbo akĩrĩ rwa Ngai wagĩtwĩra hĩndĩ ĩyo mwendete Ngai mũno ona rĩu no tũmwendete mũno tũkũina mũno my dear rwĩmbo nĩ rwa andũ hũra hau tũigue rĩrĩa Jesũ agoka kũnjiĩra andũ ake
matware iguru ritho riothe nirikamwona agicoka no thamaki woi nukengana ariothe mamuregire haleluya magakena aria othe mamwendete. Aya ndikainite kaseti icio muno no igua kihenjo uri uri wirutete ru ruo tani tucokere college chorus sorry tani tucokere chorus woi magakena ni kurira makarira woi makarira ariothe mamuregire woi magakena aria othe mamwendete. ukimenya ndugucoka ndenderu ati ndigucoka ndenderu ona tukire itura rimwe ikaboro kuindukania kagumo hau zoerio yo riu mugicemanie kuria tukikionanira maundu-ini ma kigoco. na ndio wena ta miaka igana? I was in my early 20s. Okay. Yeah. Very good. Riu ni gucoka riu ukihike na tondu no gukinora ina riu ni uregire kwendia CD. Riu ni uregire actually ndio ni cassette. Riu ni hakoragwo na time ya quoting. No riu ndio ni ndacoka ni ndirenda kuina muno na ni ndathie weather producer. Ngathi gatuka gaka riu producer akurora no uri ukairitu oro uguo kahuriku oro uguo ri agakwira rita ri tutiroya ugathi hari ona matirathikiriria nyimbo ici tondu twiragwo twikire handu ga kaseti-ini ugathi hari hangi agakwira uguo agakurora akarigo riu uyu mangiina ki no guku andu mateagira andu mauthi no ni ndacemanirie na muini nyendete muno witagwo John Ndung'u. John Ndung'u ri na kono uthikiririe no igwe ni tatu inaga undu umwe ni ndacemanirie nake na ngimwira ni ndirenda kuina na ni nyendete uini waku ndeithia uria ingiruta rwimbo. John Ndung'u akinjira ati thi wikire nyimbo icio handu undehere ngimwira ni ona kaseti ndina ko handi gatigaga ngimunengera ni wamenya tu kaseti turia twahataga radio-ini ngimunengera ndamunengera ri agithia githikiriria nyimbo akinjira nyimbo ciaku ni njega muno ni nguciethera producer hau na hau atwarire Kimani Thomas amutwarira ri Kimani riria athikiririe nyimbo icio augire njethwo turoke gwika practice kuguo tukiroka gwika practice nyimbo icio ni hari rwimbo rweragwo ni ngwendo nyite haha wega murata wakwa gutire mundu ona uriku ungiahotire gwita Jesu thakame ni kwirutire hari nyimbo njega hau tiamenyaga nyumba-ini ya Ngai hindi iria Stefano na no enyitana guoko riu ri Kimani akiamukira nyimbo icio na tugika practice na tugithie na tugicina riu aria maciregire ni tandu aria maregete kwa accommodate Mariamu matiamenyaga niki akuite niki araciara igicika ikigurwo riu hau niho yani ni ndagire ritwa na nyimbo ciakwa cia mbere riu ni ndanacoka tikuga ate wainete maita 50 asa ria mbere no na ikiumbuka Ngai akihe favor tu igetekirika akigera through Reverend John Ndung'u. Wow. Riu kuma hau ukianjiri kwamukira kibeti riu ona ndi kwamukira tondu hindi yo ri turakorwo twi under producers no igwe nduri ona ki ya ku produce rwimbo nduramenya ona guthiaga atia riu aini hindi uria mekaga twaneaga producers aria mari na mbeca magagutwara studio akariha ukaina agacoka agakune kiria arakune ta riu rwimbo ru ndarihirwo 15,000
na ti uneo wĩrwo ici 15 ici othe nĩ ũgoka kaneo 5 kaneo 2 1 no rĩu niĩ rĩ ndirakena mũno tondũ kĩrĩa kiuma thĩinĩ wakwa nĩ kĩauma ona ndiramba kũrora ũhoro wa mbeca aca na no kĩo gĩkũndurĩra njĩra nyingĩ mũno nĩ njugaga atĩrĩrĩ ono korwo Kimani Thomas nĩ arĩire kĩrĩa ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩa rĩ tondũ hĩndĩ ĩyo twakoragwo twĩ big name no money ainaga cia gospel no rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo meka twakorwo na marĩtwa manene no tũtirĩ ona kĩ tondũ we nĩwe ũrendia ona ũgĩthiĩ hake kũgĩra rwĩmbo rũu rwaku tondũ andũ arĩa marakuona na kũu fans yaku matiramenya ndiru iria mwĩ nacio koguo ũrathiĩ andũ magagwĩtia nyĩmbo na ndũrĩ wathi kũgĩra atĩ ũthiĩ ũkendia korwo nĩ ũrathiĩ gĩthomo handũ ũkwenderio na thogora kwanja wa ritĩro ũndũ ũtangĩhota gũteithĩka nona no rĩu rĩ nake Ngai nĩ Ngai mũthoni witũ tondũ rĩrĩa ũramũtungata nake amenyaga njĩra ingĩ cia gũkũcompensate agokĩra njĩra ingĩ ona korwo ndekũgera hau hanye niĩ no njuge rĩu thaa ici Ngai nĩ anjokeirie nĩguo ndĩraiga atĩrĩrĩ rĩu no ina na rwĩmbo nĩ rwamenyeka na rĩtwa nĩ rĩambatĩra na rĩamenyeka biũ na gwĩkĩra ũragĩra hĩndĩ ĩyo rĩu tiga kũina nĩ atĩ ũngĩ ũreka rĩu hatirĩ I'm a full time musician gũtirĩ na nĩ ũrathiĩ goco kũrĩa mũgũthiaga na kanda ĩno ya ngita kanda ĩno no amenyeru ona nĩ ĩhikirie we hau ũkĩrũgire hau akĩrĩ ho ũrũgire atĩrĩrĩ ona tondũ ũrathiĩ kũina rĩu mũrĩ kanda rĩu piano mũrahũra mũciĩ rĩu njamba rĩu tũtirakĩhũrĩra mũciĩ tũkĩandĩkaga nyĩmbo tondũ nayo no ĩraina tũkĩgathaga Ngai nĩguo haiya ĩni onake arakĩina twarĩ timu njega mũno ta nyiterera hau tũrũgĩ itha egetha rĩu tũigue rĩu kuma timu rĩ kana gũgũthiĩ tũikarĩte orainĩ ĩyo njega K24 Plus app actually tũthikĩrĩrie na app ĩno